Tareu tugithi kurikia bunge ya 12 Kamau. He watho warehirwo June 20th. Tutigetie wiki ta inyoguo tubunje bunge tuthi campaign. Na warehirwo ni Munya na watho ucio warehirwo chini ya maji gutiekirwo public participation na watho ucio wa Crop Act wokire kuhinyiriria murimi. Maundu maria mothe twekite na coffee bills. Watho maria mega twahutukiirie murimi agie na wiathi wa kwendia kahua mokire magithinikirwo the last minute. Nigetha mbeca ciothe iria ciari circulation cia kahua irigie na mundu uyu. Kamau tungiaga gucoka hau turigicure kiundu kiu. Watho ucio warehirwo ni Munya ucio wa Crop Act wa 2022 tuna rifai na nikio ndirathondekire caucus ya kahua nigetha twanjiririe kurania ni kibungo kiriku na kiriku turathie kuohora. Haya, no muhaka tuohore murimi wa kahua na tucoke iria-ini. No muhaka twiyurie state capture akinyite ku. Uhoro wa thirikari gutuika ni irathondeka mawatho ma kuhatiriria murimi wa iria nigetha mundu umwe na kambuni ciake iteithike. No muhaka tuohoranie ona mukiendaga kuga turi ahonoku tutangeruta muigua uria urehete mahira macio no megwikana magitugiaga. Haya, mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, kiuria kiu kingi ndakuri ciuria cia Njoroge barabara kwi barabara etari ndiku kuma Marige kwa Maiko andu etigetie Karia Ikino nona kwenda aroria ciakwa ovio Njoroge wa Githiji Hang'ang'ira Gathanje Ikino Hang'ang'ira barabara ni irari njuru muno mari magatharoga utagia ngari cio no gwiciria andu aria maranjirorera ndagikeno Githunguri ni maramenya uria mathiikite manjitaga mathi ni maramenya uria mathiikite tondu mathi aratengerire kuria gwa barabara aracaria kiria arakorire mutiraiguire president witu Ruto mena Rigathi makiuga ati marakorire nginya mbia ni ciorire ni kuhara ni ati gutire onaki kanyamu karia ndirakorire niko ndiroire na tamaka Ngai ni anyendete no nie tu ndiraheirwo kanyamu kau no nie tu Kiambu gutire mundu ngiohetwo kanyamu kau no nie tu ndirathi ndira munene no kanyamu ga guthii guthondeka nari andu matigakwame magitwara iria haria Hang'ang'ira ri na Ikino andu no makwire ri he wira urarutwo mwashimwa ona korwo ndurarutwo kuringana uria nie ndirire to nie ndirenda gwikira blacktop no indiki blacktop ni bitumen ni rami ni rami ndirenda gwikira blacktop ndirero budget ya blacktop gutiri ndagika ino ndirero kanyamu gaka keha Gathoni tondu ni warira muno ri na wanjirie kuriro hindi ya campaign ri barabara yo ya Ikino na Karia na Riuki ri oya kanyamu karia katigarite koguo andu ni maramenya he wira ndiraruta ndagika ino barabara eri ikiragiete andu muno ri na niyo Njoroge wa Githiji ageraga riria arathi Githunguri no ni njui ni aritu maundu ekaga Githunguri town ri ni ya kuma Ndumberi guthie Gathanje guthie Githunguri barabara yo ni yari na mbeca ndacaritie riria ndari vice chair wa barabara bunge we rahitukire na mbeca icio cikiamba igikinya kinywo kwa riria ndatangathire ndira support Ruto igikinya kinywo kidogo ndacokio ni andu a Githunguri ndagithire riu ndiyambite ndoiga mbeca ciakwa ni nongerwo thie ngithondeke bara riu ni kiorona barabara ya Kiambu Ndumberi Ikino Githunguri ni irathondekwo actually right now me almost 70%. Na riyo niyo ya bara ya mbere guthondekwo thirikari ni ya William Ruto guku Kiambu county koguo no akiona ndikirio handu hega urona tofauti ile kwa mheshimiwa wa abotiga hanini brother tondu kunjuritie bara cigana 4 hauma kwa Maiko Marige Karia Ikino ni ndagweta kwa Maiko Marige Gathanje Ikino ni barabara imwe ya iria cietagwo Mau Spar Roads na barabara yo ni irambite kurugama tondu gutirari mbia no ni ndirakena ni tondu riri hindi no president Ruto eta cabinet yake ri hari maundu mari uraiguire matangatha ri ni uraiguire ni maragwetire ni ma approve 92 billion cia pending bills hari 92 billion icio ri barabara ya Mau iyo wagweta ri hau koguo mathire maria mothe makonie bara yo matari marihe ni mekurihwo nigetha contractor athongathonge na ni ngwenda gutangathira andu a Kiambu andu a Githunguri makiria muno aga Githiga aria mekireirwo rami mwena umwe magatigirwo mwena umwe tari rami matikamake
92 billion icio turakwamurire ri na ni ndangathe ri na ni njitikirie riu cianjiririe kurekererio ri nicio icio ciguka kurikia barabara iyo ikiritwo rami mwena umwe na mwena uria ungi hatire riu mundu arathie e iguru kuri aria marathi mari iguru na aria methi na ngimethi na matuohere ri tondu tikwenda gwitu ni uria bururi uguo project iria cirari ku ni kurika gutire project igutigwo the twanjiriirie especially cia bara gutire project igutiganirio na iyo ni promise kana kiu ni kiraniro Ruto aratwirire ithue MPs a Kiambu turari na guoya tondu neje kuga tuthimathime bia tuthimathime mahuthiro tu save 300 billion turoranagia atiriri tuhota kwaya ni tu save ningi tu barabara twitu tutigwo tutari turiku aratwira assurance barabara cianyu ciothe iria cianjiriirio gutigwo tari ndi uguo ndina mwihoko good riu mheshimiwa wa Gathoni nguria ri uraigwa tofauti iriku urari woman rep wa Kiambu county na riu MP wa single constituency uraigwa tene tofauti niki tareke ngwire Kamau first of all de mutumia hotete kuma gite kia special election gitagwo affirmative action seat kiu kia women rep ukathie kirite gitagwo 100% competitive 100% competitive ni kuga ni gite gitari na special treatment ni kurekererio orio kahotana iyo itagwo growth ku ni gukura kwa uteti wa mutumia na kuoguo ni ngukena muno tondu kuria bunge turi atumia ana marakurire ana marari women rep riu ni MPs riu maratiga gite kiu ya special women marathie kuruirira iti cia competition turi ana hena mutumia witagwo Mishi Boko ona gutuka ucio atigite hau kabere hena wa Mushoba hena mutumia witagwo Captain Rueda wa kuria Lamu arari women rep wa Lamu na riu ni MP na hena mutumia ungi witagwo Rosa Buyu wa Kisumu arari women rep wa Kisumu riu ni MP wa constituency ithu kana ni tugeretie tumejaribu sana riu ri kune gukura na ni gucokeria andu a Kiambu ngatho to ni maheire opportunity tondu kunjitikiria nduike women rep ni kuhe platform ya gukura na ni ndirehoka no gugithie na mbere na gukura ona hau hangi no ngugithie ni undu wa kwenda kwa Ngai ni hau renda ni tukwaria ni ndona tukara muthuri wetagwo tukara akuria gatundu nothi arauga ati tukara he kaundu anjira ni wangiera ni getha utangathe no ni ndingihota kuga uria njira tukara 2248 no namba yako ya tukara he kaundu agweta na kau ni gaki ona he muthuri wetagwo Dr. Kihonge arutaga wira kuria gwa county government no ndona ni agweta kaundu riu gukura kuu ri ni gugutuma hote go concentrate kana gukinderia wira thini wa gicigo kimwe kia ujumbe women rep ri for example wa Kiambu ri duka ni Kiambu is the second biggest county in terms of constituency in Kenya after Nairobi tuko na constituency 17 na Kiambu ni 12 tunyitanire na Naikuru na Kakamega no anyita riu ke imagine we wike uthuritwo constituency 12 na gutire constituency tarenda kuigwa ni ureka kamuradi ka mai kamuradi ga thitima kamuradi ka bara kamuradi ka kugu ono kiendaga ri mundu ndahotaga gukinderia riu wekaga kaundu haha ukaruga ugathie kuria kungi ukaruga kugu impact yaku ndikoragwo a strong twi hamwe no ri tondu ni hetwo rutha rwa gukinderia ri kana I tell you ati Kamau ni nyumaga bunge na ngathie constituency na ngeka maundu na nyuma bunge na ni kunyonete ngiaria haria ngira Mr Speaker sa wacoka ukajigwa ndi githiga kana ndi ikinu kana ndi komuthai ni kenagira horo cio muno wa kuheo kahinda nginderie na ni tondu andu ni moyo uri andutaga wira in 5 years ni njui andu agithunguri ni magakorwo makiuga nigetha uthonga nigetha Gathoni athie haria hangi kwenda ni twetikira ithu andu agithunguri tau makenete muno ni bara yo ndirathondeka makenete taki makenete tondu ono horo wa kahwari no wamianjia kana irari oho barabara yo githitiri yathondeketwo 2015 riu iraimite rami yothe kahana mugunda riu ni kumerika peti turamerika peti na rami na ni thaka muno bara yo ngwiciria ona yo kiinuka ri ungigera yo to ni njui haria uthiaga kuinukira ungigera yo thiururuki uguo na kabangu ongerere cia magutai uthiuki ona kawira gathaka ni kawira gathaka na he barabara ndirenda kwirira andu akwa matikathethuke ereko yo barabara ya Riuki karia ndamerite ndirekira rami
ni undu wa itumi igiri gitumi kia mbere ndi Odigaro wa St Anne's Riuki iyo i hau koguo no nyende muno gwikira rami barabara thiete thukuru ya ndeka gate wathomagira number 2 andu akaria na ikino ni maraheire gitio muno Kamau hindi ya elections tondu nio maheire kura iria ciari nyingi muno mararuga nginya gwito Komuthai maraheire kura na kupenda kwao. Kwa hivyo na ni no nyende kumuonia wendo ucio ndigirire ni ndamaruirira barabara iyo yao ikirwo rami na barabara ingi by the way gwenda kugweta andu matikathethuke meterere tu barabara itagwo ya Meirano kia Bururu ka Mucege iyo ya arimi aingi muno airia na kahua aingi muno mabindagwo ni barabara iyo na ni yatiganirio nikuo kwari kwa mia riri mia baba wa Shebesh Marion wa Marion nona igereire kwa wa Marion na barabara iyo riria ria muico yonete utata wa Uiru ri ni hindi ria kwa ati utata wa Uiru ni kuga ni rami urakaruta wega kau utata wa Uiru ri ndu ndeibire andu githunguri makiuga atiriri ati Gathoni arenda gucokia utata wa Uiru toria wari ku hindi ya Magugu na ni marona dalili riu hindi ria irigita utata wa Uiru ni hindi yo mbia akiri na hinya. Thank you mheshimiwa Gathoni reke ngorie kia muico kuma kwi Njoroge na andu a Githunguri uhoro wa mental health na wagi wa mawira ati mental health ino iracungiririo ni andu kunywa drugs na kunywa njohi drugs itikuheo maheagwo ni kugurwo iguragwo njohi ndie ndathi handu ngerwo irakerurwo tuhu ni kugurwo iguragwo ti kwaria ndenda kwaria urue no ndigwo ria mundu angiuga ndari na mbeca ndari na wira no ne arona mbeca cia kunywa priorities ndire wira ndire bia no ndi muriu no nyuire kuma ku no gwira ni makombaga na ni maiyaga nigetha manyue taru cases iria nyingi muno ndika ni wirigite kunywa na hindi ndirathiete kuruta anake acio akwa akiria borithi na cero na njera ya marute nginya njera ndukwenda andu aku meke ati matigo kinana ihi rimwe ni mwe maigua giratha rimwe ni maigua giratha tondu amwe ri amwe manyuire magikora ni arwaru a ugunyui ucio ati atangenyua ndange survive riu acio niyo njigua giratha mundu anyuire takamutugo tari ogwikenia agituika kamutugo ugituika mutugo ugituika murimu riu mundu ucio wa murimu ri ucio wa murimu riu no mutritire otoria ungitriti murwaru uri ungi koguo he hindi ndirathiete kumaruta ma ngamaiguira thamwe ngamari ngakora mundu ohetwo njera miaka 2 ni undu wa kwaga faini ya 3,000 akaikio thiini miaka iyo manga muiguira tha to ku ni ekurwarira TB ku ni ekurwara murimu wa muhare wa ngothi na tondu mwiri wake already ni murwaru ri uthia githinikanaga akiuma ku ni gukuaga riu kama uhoro wigie njohi na drugs ri tamakani uhoro na ni ndutete wira uyu miaka mingi muno ni njohi ndangiririe riria ndandikitwo guku gwa Inoro mwaka wa 2003 ni jitete njohi Mwea ni jitete njohi kuria gwitagwo Makavo buria Embu gutire kundu itathiete nginya Naikuru guita njohi ona ni twaritwo magoti-ini ngathitangwo twithitangagwo nawe kwa njona we wariho te kuria rendi-ini ni kuririkana twanonio ruo ona he cira nduraga njiraga nginya umuthi ndathitangirwo ni gitonga kimwe ni undu wa kuga njohi yake ni njuru na ni mayari njuru Kamau angikorwo hari kiheo Ruto angituhe mena Rigathi ni gutuninira dawa fagi na njohi cio njuru angikohe kiheo turare nake kuria kwao Baringo ku ne kunyuago ndirenda gukwira bururi ucio gutire kindu kingi marendaga asa o mundu arugama nginya muhunjia ora rahunjirie Baringo arerire president okorwo he kiheo gutuhe ithu andu a Baringo utuninire njohi na fagi nyamwe no ikagirwo ha itagwo Kubero na mekagira haha ndoiga haiya uguo to gwitu turiraga riu ku kuratuika na kere mahano waitu mundu okagira agathie gatinda mungetho waini agathie mucie na ndarama kuhura muka akirima akitagia muka ngima na nyama na ni nyama to iriaga ki na nyuaga yumire ko koguo ri uyu ni thina munene muno ni kuria Githunguri ni ngeretie mana andu a Githunguri ni moy genuinely ni ngeretie njikite micemanio almost every 2 weeks ngeka mucemanio na DD na masivo
na borithi OCPD tuikurukite uguo tukibanga strategy cia kunina njohi icio njuru na bangi na dawa cia kulevya na kiria gituikarire muno kama ndagika ino ni bangi ituikarire proper gutire handu ungithiwite anake 20 wone othe 20 mesuba na ni wega tugetikigira kwaria ma tondu twiragwa atiriri ati muteti ndagio ni kuga andu ake ni manyua bangi ku ni gwicambithia tiana ni ciana citu turekira muberethi wa kuraga riu ri ndikwenda kuga ati thina wa bangi ni wa borithi tondu borithi matingihota meri aike na ndikwenda kuga thina wa bangi na njohi ni wa sifu tondu sifu nake no binadamu na ndangihota wike thina ucio ni witu ithuothe society no ngikohe kiheo Ruto eta president egutuhe atuonie wendo tora turamuonirie hindi ro turamuthuria ta githunguri twamuthuria na 80.4% ya kura citu ciothe mane gutunini na indo icio tondu tareke ngwire my brother tariu ni kuona hindi ndathiete kuruta nake cero gicoka ngithie njera ino ya Kiambu ngimaruta haria nake aria ndarutire tondu njikaga follow up ndarutiria nake 18 haria nake 18 ndarutire othe ni ya githunguri mari ya githunguri ona ndiarutaga andu akungi asa ndathia ngoiga ndagira ndo kwa githunguri bamenye mathe yatuika mujumbe wao ekundo ndathire muborithi agithekerera uguo athekerera akija mheshimiwa umekujia watoto wako ngimwira nipatie watoto wangu watarudia niende na wao nyumbani haria nake acio 18 ri last week he umurangorire Githiga ngiariria nake marai na gathina ka nduthi kunyitanyitwo uguo kwaga license kwaga kiuguo ragithio kumateithio uria ndikimateithagia na kumatara na kumanyitirira na kumera meke uria watho urendekana umwe ndanahota kunyona no ai na hau thutha aroigaga atiriri arera muthigari wakwa atiriri nie ndima na uru kwenda kwira mathi thengio ni andutire njera arorio atiriri ni muthigari wakwa riu ni watigire kunyua ariga nie ona kanyamu riu ndihutagia nie ndi sawa sawa na ni madamu ikiaritho gutone ndamuikirie thio ngimuona no ko tutiaririe ri to ndakiri mbere ya nduri ngiona mwana ke cio suba koguo out of the 18 ri hatikiagite acio ndarutire ana atano macokereire no hatikiagite re moigire ni ndathoma na ririku na riri koguo tutigigirirwo ni guteaniria ciana icio onoko ni nyua njohi onoko ni ituiyaga amwe matuiyaga nginya kateini magathi kwendia nigetha manyue njohi ndia gucokeria kiuria kiria unjuririe ati mundu atindage muriu ati anaigaga ndari mbia amwe matuiyaga nginya iratu waruta iratu kingira nyumba gicokari cithire wacirumirira citwarirwo kuri anyua kanyamu tondu riu anyotire gutiri undu atangika nigetha anyotoke kuguo reke tutikama blame tugi ati ni uturika manyua ni guturika ti othe aturiku amwe ri mekorire hau tondu manjiririe kamutugo kau mari form 2 wakamuiya mamenyete kamutugo gaka ni koru ri already ni maingira ki theini na matingihota kwiruta no ni ngwenda gukaya muno njurie minister wa education yuri rahirwo reto macogu ndimurie na gitio ma atige kwari ugu araria TV ni ndakahane matia mundu gwitwo etagwo atia uyu rari Professor Magoha tondu Magoha ri ni arari minister mwega no araragia cia deski na performance ndaratwiraga atiriri kimwana kiu kia form 2 gia kage secondary kiranywa fagire tau hena kimwe gituragio haria Githiga borithi kimwana gia form 2 gitwaragwo gikaigirwo OCS ya muti kuhura ri soso akoiga ndukahutie woi ni ahera nginya kira report kuri ni hindirero riu tondu no arageria ciana igacenjia ri kimwana giki mwaririe riu Magoha ri araragi horo wa desk muno na policy ya githomo no ndaratwiraga atiriri mentorship ya ciana ici tugwika atia ndaratwiraga drugs problem ino tugwika atia wiaroka akaria na githuri giake akauga walimu wajaribu kufukuza watoto mtoto asifukuzwe okay mwana ucio uranywa fagire wewe ta minister ratwira twiki atia nake koguo uyu rokire ri macogu na ni murata wakwa turacabaga nake kamiti imwe bunge werari tondu rari mujumbe he was a member of committee ria ndirakoragwo ya barabara na ningumucaria ndimwire ona gitwira gohoro wa CBC na junior high school na icio ingi aririkane kwina kicunje kinene muno gia ciana ira drop out of school ti kwaga bithi ni mitugo yo mwana akanywa fagi akaga bata wa githomo thengi mucimo gwenda twikirie nigetha unyua kiru cine ureherwo ningunyuite gacai
Kairia rĩa gĩthũngũri. Nĩũkũgagũrĩte. Ndĩteaga nĩ iria rĩa gĩthũngũri. Aya. Tũmaĩ tũngĩũka kana gacayu kau ndingĩthũra. Asante. Wona twacokereria he. Nĩ wageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Nduta wa Kamondo. Nĩ wa kũrĩa Ikino. Ndagitheka mũno wa Kamondo. Twacoka nĩ ũkũri horo wa rĩrĩ gĩthũngũri TTI. Yes. Ndona kĩũria kĩu gĩkĩũrio mũno kĩa gĩthũngũri TTI. Ũndũ ũcio ũngĩngwenda tũhutie no ndikana ici nĩ igũkonie nĩ andũ maretwo community health volunteers. CHVs. Yes, andũ acio nĩ marakaya kana no mateithĩke. No nĩ twacokereria twĩna Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mũmbunge wa Gĩthũngũri. Thank you very much. Fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Rishi Rewi nywe hikora igoko aroneka tataraigua uhega. Rishi nenie ne pragia kuga sorry na kwira mundu sorry ti ate ni ndakuhe na bathi yo thi na mbere kuhitiria tunyitanire hau wega. Haiya uyu wahingika atia ndagika nini uma muhingure. Kule ndĩranjirie session ya therapy rĩ handũ kwenda gũmarĩria hanini. Thaici ndĩ busy. Ona ndagĩka ithano ndũngĩona. Rĩu ona ũngĩũrio rĩ rĩu ndinde harĩa hanyina Njoroge kĩhingo-inĩ kana thiĩ nduĩke ndereba rĩu ũngĩtua atĩa? Beti ũnyanjararĩte ũkanjagira gĩtĩo mũciĩ wakwa ũkawagira gĩtĩo nginya my husband ũkamwagira gĩtĩo. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Ni ndakurekeire tene muno. Na gutiri uthomaga na rio ngi. Ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari. Naguo wendo ri. Uri weciria oro wa kuhika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakira uguo giciria mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni ekwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata. Mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yageire mathaguri. Jesi eno iretanyiheire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba. Makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ngano cia nduthi. Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV studio twina Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mubunge wa guthurwo kuria Githunguri Kiambu na tigiti wa kiama kia UD. Referee mwenyewe aranjira Kamau geithia mubunge wakwa Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba. Akoragwo ko ni thuthuriki. Ati thuthuriki. Gwetagwo thuthuriki.
Ndĩrĩ igua rĩtwa rĩu Kamau. Niĩ ndaigua atĩ thuthurĩki nĩkĩĩ gĩa thuthuragio kware kaumire rari. Nĩ kũndũ kwega mũno kũ iria rĩingĩ mũno. Thuthurĩki. Family ciao nyingĩ ciĩ thuthurĩki. No higa nĩ wa Gĩthũngũri rĩrĩa nyona. Na ona mũjumbe wa rari rĩ akauga nĩ wa rari. Na nĩ twĩtĩkĩrĩte. Gĩthũngũri na rari ningĩ nĩ neighbors. So reke tũthiĩ harĩ kĩũria kĩa TTI, Gĩthũngũri TTI. Na ũgĩcokia kĩu rĩ ndenda cioke cigĩre igĩrĩ ũnyitithanie na Gĩthũngũri thibitarĩ. Very good. TTI ni Technical Training Institute na Ministry of Education na ya Gĩthũngũri irakirwo kũrĩa gwĩtagwo Komothai handũ hetagwo Marigĩ. Na tũramĩtire Gĩthũngũri TTI tũtikũmĩta Komothai TTI tondũ nĩ ya sub county yothe ti andũ a Komothai. Na kuma ndathurwo nĩ thiĩte kũndũ kũu maita merĩ mĩcemanio no mũthĩ kuma na mũcemanio ũrĩa itekũhota gũthiĩ tondũ nĩ ndĩrĩ na mũcemanio ũcio wa MPs a Kahũa ũrĩa ndĩra launch mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũrathondekire bodi na bodi rĩu kũmĩthondeka nĩ kuga nĩ twamahe rũtha rĩu manjie gwĩka atĩa cooperate. Koguo nĩ tũrabanga ona twaheo CDF nĩ ngũmagũrĩra computers nigetha manjĩrĩrie kĩrathi gĩa computers kia ciana iria ciĩ area ĩyo arĩa mangĩhota gũthiaga hau magathoma handũ ha institution ikare itarĩ kĩndũ. Na no ngũcoka ngĩthiĩ na mbere na kũ-equip institution ĩyo na mbeca cia CDF nigetha courses iria tũraigire tũkwanjĩrĩria cianjĩrĩrio. Tũrenda center ĩyo ĩkorwo a center of excellence on civil engineering. Ĩrendwo ĩkorwo a center of excellence. Ihana Kisti. Kisti ĩkoretwo ya engineering. Nĩ kũrĩ mathomo macio. Gwĩkaga ũguo o college rĩ nĩ heagwo area ya specialization. Rĩu ĩyo tũrenda ĩkorwo a more on civil engineering. Nĩ wĩ nĩkĩ? Tondũ President Ruto roigire atĩrĩrĩ housing agenda ĩno yake ya affordable housing nyũmba ici aratwakĩra cia andũ a thĩ rĩ ici cia 5,000 10,000 o mweri igwakwo nĩ arutwo input cia nyũmba icio dirisha mirango arenda ciakwo nĩ arutwo na mariakagira polytechnic-inĩ tondu nĩ hinya mũno kũgũrĩra mwana kĩoria macini ya welding no yo ya welding no thirikari ĩngĩrehe macini icio rĩ magĩthoma rĩ noho marĩkagĩra kĩ noho marĩ turagĩra tũrenda Gĩthũngũri ĩkorwo one of the best thĩinĩ wa Central Region kuria tũrĩthondekagĩra indo irĩkũ ũguo nĩ ndĩbangĩte hau nĩ hega ona ndĩbangĩte kurehe Ruto Gĩthũngũri maita merĩ matatũ ngoragwo ndĩna kamũbango tondũ tarĩu rĩrĩa rĩgĩte Komothai nĩ ndamuonirie ngĩmwĩra ĩrĩa TTI na nĩwe wanjĩrĩirie TTI rĩrĩa warĩ minister wa higher education na rĩu akĩbanga maũndũ make rĩ akĩnjĩra Gathoni Nyamwĩrĩ itũ nawe rĩ ĩtagwo TTI ya Gĩthũngũri rĩ ĩyo nĩyo tũgũtua center of excellence no itakĩonaga youth itũ yendete mawĩra maya ma moko nĩ mendete nĩ harĩa rĩrĩ matari mona mũndũ wa kũmoya igũrũ tariu reke ngwire mwanake ngĩthondeka ndirica cia 200,000 ũmũgũrire ciothe oro rĩmwe rĩ mwanake ũcio ndwamũkĩria no rĩu mamenyerete rĩrĩ gũthondeka gatirica kamwe ga Kamau ageterera mĩeri 2 kangĩ ga Gathoni mĩeri 2 rĩu nĩkĩo makoretwo marĩ harĩa thĩ mangĩkĩrwo majira macio ma thirikari rĩ tamaka nĩ megũkĩra good haya ĩyo nĩ Gĩthũngũri TTI twarie cia thibitarĩ ĩno ya Kago nĩ military nĩ ũkũnjĩra ndũĩ ndona tũramenya mũno maũndũ macio hĩndĩ ĩyo tiga gũthekerera na ndĩrerwo wĩ mũruti wĩra mũno nĩ Reverend Esrom Kamau very good my friend mũno arauga Gathoni nĩ ũhoro mũnene na Reverend Titus wa kanitha wa ACK rĩ ũrĩa wa harĩa kũrĩa Kaguĩ no aratũraga harĩa nĩ tahatori anjĩra ngũgeithie mũno Titus Mburu ndageithĩka ũrĩa warehete ihĩ cia ndenderũ no aririkana ihĩ iria cietagwo cia ndenderũ ciaigaga poemu mũtungatĩri wa mathondekete rĩ etagwo Mburu Titus na nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ndageithĩka thibitarĩ nĩ warĩkire thibitarĩ tamaka ndũrĩ warĩka Kamau na nĩ wĩtwerĩtwo atĩa atĩ watunywo mũndũ kĩũmbe contractor wanengerwo military tondũ military makaga in 60 days makoo marĩkĩtie 60 days cia Turukia tuthiĩte rĩu almost 130 days they have not handed over the project no nĩ ndĩciragia kũneana nyamũ ĩyo kwa military rĩ karĩ o kaũndũ ga state capture tondũ kũrĩ hĩndĩ yatuĩkĩte nĩ roka kũhingũrwo tũtigĩtie thikũ ta 4 tũthurwo wĩtuga nĩ roka kũhingũrwo nĩ baba no na nĩ ciaca iria ndahũrire wiki ĩyo baba ngĩokire ndangĩonire ona kĩhĩ gĩa kũmũhũrĩra wahũrĩte ndũngĩendire ũhoro ũcio ndikiendire ũhoro ũcio ona andũ a Gĩthũngũri matiendaga
matienda gona ndidi no riu ri thibitari no muhaka erike na ni ndi mujimbe wao ri no muhaka ndimakire Kenya Medical Training College a must twacokerio mbeca cia CDF o mwaka nĩ ndĩtahagia mbeca ngekĩra mwako-inĩ wa Kenya Medical Training College Githunguri branch. In fact mũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũhoro ũcio wambe gwĩkururia kidogo rĩ nĩ governor wa Matangi tondũ governor wa Matangi njetereirie he mũgũnda wa mwaka KMTC na hwaĩ-inĩ tũraririe na MCA wakwa wĩtagwo Mũhĩnja wa Githunguri ndiramwĩra Mũhĩnja ũmenye nĩ hĩndĩ ndĩrandĩka annual program nĩ kuga atĩrĩrĩ mbia cia CDF mũndũ ndokagĩra o rĩmwe akoiga atĩrĩrĩ ndĩrenda gwaka thibitarĩ ndĩrenda gwaka cukuru nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo plan na nĩ hĩndĩ ndĩreka plan yakwa ya mbeca cia CDF iria tũkũheo ndĩrera Mũhĩnja atĩrĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩna mũgũnda moko-inĩ nyandĩkĩte marũa wa KMTC kũmera ndĩrĩndĩ kwanjĩrĩria gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa project ĩyo ya Kenya Medical Training College njetereire mũgũnda aranjira riu we mwenyewe niwe ukwoya jukumu iyo tondu ni twandikanire marua muno na governor na matiracoki na ndikwenda kuhana ta ndirahura governor tondu ni ndiramuohera ni riu ni akoretwo na haro cia guthura macisi na ndui koguo wira no urekururia kidogo no mecire ni makure ciria ngia kwoko mecire-inĩ makwa ndireciria agirwo nĩ gwakwo o hau hakuhĩ na thibitarĩ no rĩ tũrenda tũkona ĩka cigana hau hakuhĩ na thibitarĩ mũgũnda ũrĩa ũronekana rĩ nĩ wa ĩka 2 riu itakĩkana bodi ĩno ya KMTC nĩ mekũtwĩtĩkĩria twake 2 acres the other 5 acres tũngĩona ciĩ Gĩthĩga na no Gĩthĩga nĩ haraihu kidogo na thibitarĩ ya Githunguri nĩ tũrendaga arutwo rĩ makomage haha mathomagĩre haha na mageka practice thibitarĩ koguo tũrendaga project ĩyo ĩkorwo ĩ hakuhĩ na thibitarĩ koguo nĩ twetereire thibitarĩ ĩrĩke na wona yarĩka Kamau nĩ tũgũkorwo twĩ na wĩra mũnene mũno wa kũhingũra Githunguri no tũtingĩhingũra Githunguri town tũtarĩkĩtie barabara ya kwa Michael Githunguri Uplands Road na riria twirigite gukorwo na president atucereire Githunguri iguru ria ngari oigire in 100 days egukorwo endeku ni gukorwo oigire ni agakorwo amekwamurite na barabara iyo yakwamire ni siasa cia Ruto na Uhuru na ni wega njari horo wa andu horo wa ma tondu kwi barabara ciranjiriirio thutha wa barabara iyo yakwa Michael Uplands Road cia mau irekurwo mbeca ci 80% ino yanjiriirie 7 years ago na ndiri yarika niki tondu gwatwikire no yarunchirwo ni Ruto koguo munene uyu rari ho ndarendaga kugocithia Ruto nikio atarekagira barabara iyo priority ndikava kwaragia ma koguo ri Ruto ni erutĩire president ni erutĩire akiuga ni egutigira in 100 days ni akwamura na nikwenda kwira andu a Githunguri ni riria ndona kamweke ga kwariria Ruto njaragia ta ita wate faraita kanya mukana gataipa gogo na ihenya nigetha kundamurikiria maundu mothe ma Githunguri itana gucio ni mabodyguard tondu batugucagia haraka ndiramwira yeye uririkane ni werire andu a Githunguri in 100 days ni ukarikia barabara ya Uplands Githunguri aranjira I agree aranjira atiriri niki utari ndiramwira ni bia contractor ni akwamire aranjira aca gathoni barabara iyo mbeca ti thina muno ita siasa cia tauni ni kuri andu matuikaga me nyumba tauni na ni maregire guthengia nigetha barabara iki atia ihituke nyumba cifa ndiramwira thank you your excellency tondu ni ndamenya ni uramenya thina witu nyumba ici ifara ni imwe no ti ciothe ni tona nyumba ta 3 tu ci bara na ni uwi barabara gucorwo we wakite bara no ithengeirie nyumba kana ugiuke mumurerwo na ithu tutingenda thoni icio cia guka kumumurerwo nyumba riu munene aranjira atiriri mundu wothe wi bara ndakiwe nagirwo ni guthama tamba wiki uguo tamba uthi utigirire thitima iria igereire bara ciothe ni ciathengio ni Kenya Power ucoke utigirire mai mothe ma Githunguri water maria me bara ni mathe no tigirire ni marihwo andu acio tondu he mbeca marihagwo ni Kenha nigetha mathengio indo iriku nie kae tukiaria nawe haha no confirm ire ati Kenya Power ni marihitwo ni Kenha nigetha mathengie thitima Githunguri water ni marihitwo ni Kenha nigetha mathengie mai riu andu acio ri nio magiritie barabara iyo iki atia tondu contractor na ngiheo mbeca ici 92 billion ici ndakwira pending bills cito cia Uplands Road cieho ni turekereirwo about 160 million cia guthondeka kuma magomano nginya haria hetagwo Gitwe uguo hena itumi cia bara no kurwe rugamite no wagitwira ningi ni siasa ya Ruto na Uhuru ni tondu riri barabara iria ingi ciothe cianjiriirio ino ithiete na yanjiriirie yakenjiriirio kwa Michael twi hamwe 7 years down the road bara ino ndirikagio ndirekagirwo mbeca no ici ingi ni iranjagiririo na igekirwo mbeca
Tigo the koratheka. Nä ndonete yumä Ruiru etiwe yo yumä Ruiru bara nene kuria kwa Ruiru mutarakiirwo bara ira kagutu kuna muthenya hindi ya campaign na nirarikire niki ndo gukimenya hau uria kamuthako kau karathiaga tuna nduo ithuĩ minyu mwina nduo na nduo ĩyo ĩranjĩrĩirio rĩ April last year barabara ĩranjĩrĩirio April last year na rĩu nĩ njĩkĩre road furniture ĩkũrĩka ĩrarĩka nĩno yakwa Michael Upwards mamiaka 7 na ithuĩ tũrĩhaga igoti rĩrĩa rĩnene rĩa iria ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũthondekagĩra kahũa karĩa kega mũno na nĩ ithuĩ twĩna ũtonga wa bũrũri ũyũ wa igoti no tũgatiganĩrio bara ĩgathiĩ gũthondekwo nduo kũrĩa kwanyu no icio ndikwaria siasa nĩ irathirire rĩu reke niĩ ndindĩke bara koguo ndĩrenda kwĩra andũ a Gĩthũngũri atĩrĩrĩ barabara ĩyo ya Upwards kuma Magomano harĩa yakwamire kũgera taũni gũthiĩ nginya harĩa Gĩtwe harĩa contractor ambire gũtiga anytime from now anytime we are coming. Nego kwa muka. Good. Yes. Buruti wake no thia ne mukenu. Buruti wake ria komotha ithuita. Aranjira geithia Mheshimiwa wa Gathoni. Ni arashira wega horo wa gukuria. Na mwiri andeithie horo wa kahua tondu kwa uthuita kahua ni gathirire. Na factories ni cia hingire ni kwaga kahua. Na ndirenda arimi macoke mugunda marime kahua. Buruti wake no thia na igwa Mheshimiwa. Andeithie tunyitanire nake ni mutongoria. Ni gukureti horo wa Muhesh. Horo wa community health workers volunteers. Itanagweta horo wa CHV ri. Njitikiria tu njarie uhoro wa thibitari. Njugi atiriri. Thibitari yo igirika kama ndagika ino ri twina thina ungi wa guikuipu thibitari no cio ni wira wa governor wa Matangi na ni ngoretwo ngieterera governor atwite mucemanio ithu atongoria Gĩthũngũri ndi umwe wao nigetha atwire mubango wake wa kuikuipu thibitari na akiikuipu thibitari ri aikuipu na employees na no tumugutindika ati turenda 40% ya andu aria mekuruta wira Gĩthũngũri thibitari makorwo ni andu a Gĩthũngũ tondu watho ugaga ni 40-60 40 ni locals 60 arehe andu aria angie kurehe number 2 thibitari yo ndingiruta wira wega kama witu tutari turathondekerwo mai maitu ma Gĩthũngũri tondu thibitari ni kubatara mai maitu mothe ma Gĩthũngũri maria maimaga Ruiru Damu ri ndui manyuo ni Nairobi ginya andu aria maikaraga hakuhi na Ruiru Damu ri ndui matinyuaga mai andu akahonera andu a Geteti andu a Goshi andu a haria hetagwo Thakwa matinyuaga mai riu ni ndira ngika campaign ndamerite no andu maikaraga Nairobi asa manyuo ni andu aria mena mai manyuagwo maimaga Ruiru Damu makahituka andu cio ndakugwetera Goshi Geteti hururu Nairobi ni macakaja damu yo ona guthie kuhingurirwo uhurwo mbica kama undu ungihingurirwo andu a Geteti na andu a Goshi ni maiguaga atiriri kayo tuyu tongo witu tatuteithagia riu nie ngika campaign ndamerite atiriri ona okorwo tutikanywa mai ma Ruiru Damu ino ya teneri yakitwo 1969 ri ino ya keri irakwo ri tondu twina Ruiru Damu tu irakwo ri mai no mwaka tutahirio 40% manyuo Gĩthũngũri hindi no ndirathiete State House ucio niguo horo ya ngukwira njiraga Ruto na ihenya ngamwira your excellency uririkane Ruiru Damu tu ni irakwo na andu a Gĩthũngũri maroiga atiriri wanu ni metikirie mai mathie Nairobi no ino irakwo ya tu Ruiru Damu tu marenda 40% of the water aranjira relax design ndiretikiria munywe mai ma Ruiru Damu tu mai ma Ruiru Damu tu marathie ku Nairobi asa marathie Kiambaa na Kiambu town ndiko Kawanjiku na kwa mundu gwitwo Machwa ndoria munene haya twatigwo ringi tutari mai aranjira ni ndimwiciritie mai ma Karimeno Damu ri mare mega tondu no thiri macio meguka kwanyu na gravity na niekite research ta Makaruto ni mugi muno niekite research akanjira atiriri ni aretete CEO wa The Water na makari ati Gĩthũngũri turabatara 300 million tugurirwo miberethi ya kuma Karimeno mai moke Gĩthũngũri nigetha thibitari ya Gĩthũngũri igie mai ma Sasumu ari magereio haitu actually ni tunyuaga turia tunini tunyuagwo Gĩthũngũri ri ni overflow ya Sasumu na Sasumu Nyandarua tandira takurira kigo kiu overflow tumai turia twa ihururu twaihurira twaitika tu nitu tuheagwo andu a Gĩthũngũri okay no Gĩthũngũri ni maragire mujumbe ukumatatara hau ni muteithagio ni Nyandarua ni tuteithagio ni Nyandarua no ni kwa twagite mundu ngituruirira wega tondu tuteithagio ni kuheo overflow riu munene yanjira atiriri mutikunywa overflow ringi mukuheo muberethi wa nyumite Karimeno Dam straight to Gĩthũngũri 300 million arahura thimu ndi hau aroiga ni ndetikira utahirio mbeca hari Ruiru Dam tu kana usaririo mbeca treasury heo miberethi yaku ya 300 million nigetha Gĩthũngũri thibitari igie mai
nigetha ikihingurwo ndikanakorwo na shortage yake ya mai riu thino ria twinaguo munene ningere ni thitima tondu thibitari iyo ingiruruma ri macini iria cigukorwo kuu ni kunyua thitima nyingi na tutire power station heavy ya gu sustain githunguri no sustain no kuria Ngewa kwa Maiko kwa Githinji na kuria gwitu Komuthai thitima igutura igwaga na igwaga nginya riu wakagia macini ya guthia mahuti ma ng'ombe TV yakwa ikonia mbura ndinora yakwa yonagia mbura my neighbor angirurumia macini ya gutinia mahuti TV yakwa ikago gwakwa kuria Gathugu ni ndi muci haria Gathugu ndiuka ni woka kunywa cai kuu gutire mundu utokaga riu ri turenda atiriri tucaririe mugunda wa 2 acres kana 3 acres andu a Komuthai na andu a Ngewa ri makirwo power station ni njeru tondu ire haria kwa Maiko nona haria kwa Maiko he handu etagwo kwa Mboga ni hari power station ni hau power station ni yo ri nituhunagia thitima na cikaraga ikigwaga koguo riu ni ndina project igire ndirenda ciekwo nigetha thibitari ya Githunguri rute we mai tuheo maitu maingi na tuheo mufaifu witu umete damu na tucoke twakirwo power station good tucoke turikirio Githunguri Aprad road riu amucoba ke mathi mukenu haya ucoke undeithiria andu aya marutaga wira wa kwirutira CHF eke ngwire maka mau ai kuri andu marutaga wira ma thiini wa matura ri andu semetagwo community health volunteer matura go tuku mathiaga guteithia mutumia wa maternity kwi mundu wa hia makarigira magatwara thibitari na gloves cia gwikira uguo mationaga na riu project ino tondu rungu rwa county government tondu health is devolved no ne muone kumateithia muno no hindi no ndirari woman rep no makuire especially aria me Githunguri na rari na Limuru no makuire ndirathia ngamanyitithania ikundi ngamahe first aid kits o mundu yake ngamuhe ka apron ka reflector na ndiramahe nginya hema cia kurutira wira wa first aid kuguo ni ndirageririe muno haria ndirahotire ni ngwihoka wa muratha wakwa ni ekuerera haria ndirakinyirie athie akima empowerga no county government ni agirwo ni kumahe more protective wear citagwo PPEs personal protective equipment na wear macoke maheo nari ka allowance ni ga ukimuhotithia taru kuria bunge ni turari na motion wa kuga athuri a mita muthuri wetagwo Solomon Kihara wa Ikinu athuri aria mitogo ri ona aya ciogo ri ona aya CHVs ni magirwo ni itararihira andu ni rantiga andu na mabiro manene muno tanu murimu wetagwo wa cancer ri ni ufatara special treatment biro igoka milioni 3 NHF igakurihira 400 2.6 ri ukurihirwo no thondekire ngurubu do you know agiko hari kindu githinitie andu a Kenya ni thibitari gutire mucie utari kamurigo ka thibitari ng'ombe kendio tari gwitu Githunguri twendagia ng'ombe ukaigua mundu manianirira magombe make mathakataki ng'ombe ya mbere ndagurire kwanyu wagurire gwitu na ni njega acha mundu ucio ajete kamagondo thutha wa thikũ 3 yakamirwo shu we agiko agithire kumihe macisa matherire na ng'ombe citu ile ya balance diet ile andu marendia indo marihe thibitari andu marendia indo fiu ta hindi ya campaign reke ngwire ngiko kuri andu magerera ruo ni ithui to turathia micii yothe kunyitirira micii iyo kumugathio ona we ukaigua fiu ona korwo wina kindu kinena nene nikio ngia mahe koguo ri president witu githe ndaroigire ni arenda gutigirira NHIF ni ya kila mtu mundu wothe wina pin karatathi karia KRA gitagwo pin mundu wothe wina pin bururi uyu president arogire no muhaka akorwo na kadi ya NHIF na andu marihe kuringana uria mathukumaga na arangenia muno aroiga okorwo we mushara waku ni wa digit 6 ndemwa ciaku cia NHIF nacio cikorwo ci digit 4 no digit 5 digit 5 nyarekire wega ni tondu wa riri bururi ukama ututurite tutaxite mundu uria muthini itonga ititaxagwo rutu araiga atiriri tigana na bottom twajiririe taxing twajiririe from up arangenia muno okorwo ni igoti hakinya ni igoti mukwaji na app igoti tukwaji na app no hakinya ni no hakinya ni kuheana indo bottom ciaku empowerment tuthie bottom koguo indo iragirwo app irehwo bottom indo iracuhurwo kuri iguru irehwo guku thi na nie ndiretikira ende igwa andu makirehe CCC makoiga 6% turaruta 6% kugia kugikabu-ini kia NHIF
pesa nyingi muno 6%. nyingi nao marihe niguo tukwirana no ni turiga gatiriri ithu na giturana turute 10% ri ni hakwa ri sawa no bora tu tutigakorwo na aturi ungi niguo thengi haya mundu kuibia ndaikinyio kou na raibio ni mbeca cia cito iria turamunengera akorwo na accountability ati andu aria mekuheo mbeca icio manage NHIF yo na pensions icio aratwira twikire mbeca ni andu accountable na ni andu mangituteithia ciuri igire turikie mwashimiwa ithana ithi muno ndona Njoroge negira na mugeni wake ciuri igire tu one ni Njenga egithongori uragutara ndio kuya motaro maya ma Njenga atia aruga inywe atongori aria murathurirwo a UDA tigana ireu na ndeto cia hindi ya Uhuru riu tuhe cianyu hindi ya Uhuru ni rathirire riu mutuhe cianyu ni motaro raheo ni Njenga ni kawega githongori ni ndoe mataro macio no ndingiaga kuga no muhaka ngwamure arimi akwa aria mohetwo na minyororo yo ya thirikari iri rari hau aikorwo murimi ni muohe no muhaka tumuoho tariu hena wira munene muno ndiraruta wa kahwa ndika ni wiguite na ni ukuigua tiga gutuika ati ni chiari ndi wa ajumbe othe aicigo cia kahwa na ni ajumbe ingi ni ajumbe 67 akuma Kipkelion kuma na guku Busia Bungoma ni na ajumbe ingi muno hena undu ndireka kuria ground ndoiga atiriri wira uria munene tukuruta ni gutigirira murimiri ni acokerio hinya wake wa kwendia kahwa kuria kwenda na acoke agie na hinya wa gucokia kahwa mugunda tondu thogora wa kahwa tutire na haro kahwa kagurwo wega pio problem ni mbeca icio cia murimi cia nyitwo ni mundu ri ni mukinyagira minyororo yothe twikirite hau gatagati toni twikirite minyororo miingi ya kuha murimi ri iyo niyo ni ndirenda guthengia haya kia muico ukiuga gohoro ndona tari o wetu rathurirwo Kiambu we mubunge mutumia tondu uri ongi urariho arari Wanjiku wa Kibeno ni akihotirwo turieri muri eri ucio ngi my sister Alice wa Alice sorry Alice wa boy wa kuria Thika muri eri na ikuru na kuo kuri ahoka Rundo Muranga kuri atumia mathuritwo bunge Nyirisha nyeri akosha no magavana no women rep wa maracoki no magavana ritare ni marongererekire hindo gitore na gavana atatu atumia tore na Charity Ngilu Mutigirira Boso na gavana wa Iguru ritare ndona gavana atumia ni mugwanja na my deputy governors maingi pio undu cio ratwira atia undu cio ratwira atiriri ati makinya maria tukoretwo tugikinyukia ma gender mainstreaming ni makinya maratuhe maciaro undu cio ratwira atiriri wathan utongoria wa atumia ri ni urajia kwamukirwo ni andu ni marahimbiria tondu atumia aria marari hau kabere ri ni maronanirie makinya mega ma wathani tariu ningi ruta wira mwega githunguri ri ndigwicia githunguri ni magakorwo na thithi kana na guoya wa guthura mutumia ungi no ingiruta wira muru ri makoigaga atiriri atumia matiatuteithirie twi hamwe kire kiratuma wone nginya counties itarathuraga atumia governor igitikira guthura atumia governor ri ni kwirorera makona atumia angi uria makona no tungigeria ri ahota gututeithia koguo ni kinya riega ria wongerereki wa atumia thini wa political space na de campaign munene muno ni ni chairlady wake wopa thini wa National Assembly na ni ndugamirire Senate ya Kenya na Assembly ya Kenya koguo ikinya riri ria gukorwa ati ni turakurire ni ndirakura kisiasa na turakura atumia ingi marongerereka in fact ginya members of parliament atumia aria marathurirwo tani turaingi muno bunge tondu turari 23 riu 29 ni turongererekire ikinya riu ni ikinya riega muno na ni kuonania bururi uyu ni ukagia na a woman president one day one time na ni direciria ndimwe waria magakorwo makuhiririe muno gite kiu kinene haya all the best na itanarikia Kamauri ni wega ngwete ati mweri 3 wa December ni undu wa guteithia andu aria ngwirire a Ruiru Dam Geteti na Goci aria matari mai ni bangite ihenya ria gutengera around the dam ya Ruiru Dam nigetha ngie na mugambo wa kumatetera magucerio mai kuma damu mekirirwo matangi matura-ini mao nigetha matige gucoka kugwa damu iria ya Ruiru makicaria mai tondu ni tukoretwo na andu aingi muno makwirire damu-ini iyo magithi gutahia mai na mitungi na ni ndiku muno
koguo mweri 3 ri ni njitite itonga cia bururi uyu ciuke cindeithiririe tuirige damu iyo tucoke twikirire andu mai cietagwo water points twikire mai macagi-ini macio ndagweta ma Geteti, Goci, uguo na Ruiru dam nigetha andu matue mai njoke ni ndirenda kuheana miti ya makorofia ni nderanire hindi ya campaign ati mbura teno yo irari ni ndiheanaga mikorofia muthenya ucio ni ngakorwo ngiheana mikorofia koguo tugakorwo tugitengerwo nawe ungikira tracksuit muthenya ucio ri Saturday ya mweri 3 ri December tigane kaundu ndinako rucine tani ngigitengero coke uthi kaundu-ini gaku mundu wakwa no ni ndiramenya watu gukorwo gitigira mbura na ni tukoirirwo to ni kuroira muno no na tuirirwo ni tugatengera rucine rwa thaa tutengere tucoke tuhande miti around the dam tucoke tuthi haria kahunira primary kiharo riu hau uguo niguo tukamenyana aini matuinire twana tuhakwo tuindo twao na turie thwiti atumia nao magikira magikaga mamenye mathi wao mujumbe wao riu ni ararora maundu maria merire thengio muno mweshima na ukage kaingi direct yuma njaga message iria cioka guku na nyingi muno kuna message ta icio na ni ndona andu no makwendete gathoni muno nani nda makataru jo mudia wa kuria Ruiru ri na ni wana wa Ruiru ri aranjira ati kioneki kiu gia gukurari ni arakihimbiria muno yatumia gukura giciaca neguo asante na nigurie tukarania kugeithia waga tondu nothi ona kiara kwira atiriri ni umwe wa aria masapota gatumia makure giciaca neguo ni ndona message yake thengio muno mweshima mwiri tu ndigagikena ndakuona ma neguo ngai atukinyirie mugoka na njoro kwa githiji rucine rwa tene ona kanika fa ujere ngugurire tracksuit uko nduri ni ngagura uguthio handu njire ni mbeca cigana thengio mweshima njoro kwa githiji ukai mathaa ni mathira njoro kwa githiji ni ngagura Gatawa mwanake ni athi kuonana nake na ni akuona nguraro iria akorirwo akigia ofici hena mwanake witagwo Lici na ndiramuiguira wiru Rishi ne pragia Rishi munene ni keki oru urona hana atebe oyo atiri mundu ungi kata no tamui to damui tiga kwe makithima mio nawe ni mwe atoko no mutumite nona hendra twatiganye nawe iyo rugano rwa ndacemanirie na ruo kai ndiratuma make makuragia ki ndajira we mshefa kari kiki uru nake ni uramuhingicire ucio natakiri mundu wa kirathi giake shuari mathi kule ndirajirie session ya therapy ri handu kwenda gumariria hanini thaici ndi busy ona ndagika ithano ndungiona riu ona ungiurio ri riu ndinde haria hanyina njoroge kihingo-ini kana thie ndwike ndereba riu ungitua atia Beti unyanjararite ukanjagira gitio muci wakwa ukawagira gitio nginya my husband ukamwagira gitio marakara nita kuiga poison thiini wa mwiri waku koguo riria poison iyo ungeikara nayo ri yukaga igathukia nginya system ya mwiri hindi iria waga kurekera mundu undu wa mbere ukoragwo wi ngombo ya mundu ucio haha niho wonaga nginya mundu ucio akigera eno ukagera eno niwe waninire gikeno gia family itu maturaga na maithori na ni undu waku ekirete mugathi wa uhiki nake haka familion na ni undu wa Karan ni riu ndirenda cirute ciothe ahikiri niguo njonorithie endaga njonorithie kuri andu amu anyu ni aragwiciria muno we ndangenda undu bari aruthire ngiuthukiria muturire Karani akoragwo na ngoro njega muno uyu egutua Karani ni kumwenda amwendete
Ũgũikara nyũmba ya Ruthira nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi motonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Tũthĩnĩkaga mũno ngoro ona tani nĩ ndoraga ngũcaragia. Maica matirĩ macoka gũtuĩka ũrĩa marĩ. Gũtirĩ handũ arĩ oneka na gũtirĩ handũ arĩ aiguĩka. Tũthiĩte borithi na tũgathiĩ mathibitarĩ. Wathire kũ? Coka na mũciĩ bamĩrĩ yanyu ĩgĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Ndekĩrire ira athire na ndagĩtarĩ. Ndacokire. Ithe wa Nyambura arĩ o muoyo. Niĩ njũĩ ithe wa Nyambura nĩ agacoka. Gĩkeno gĩtukaine na maithori. Tiga nĩ Ngai maũndũ maya mega matikĩonekete. Makĩria ngahoera Inoro kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩracĩbu kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna topic ĩrĩa tugaga topic interesting. Nĩguo topic ĩrĩa interesting. Topic tũtakoragwo nacio kaingĩ. Mũthĩ tũna mũndũ wĩtagwo criminal investigator. Aroraga nginya maũndũ marĩa mwĩkaga na kũu chini ya maji. Mwĩciria atĩ mũtiramenyeka. No mũno maũndũ mangĩ akoragwo hĩgĩrĩire namo nĩ maũndũ ma kũmenya nĩkĩ kĩratũma gwĩkĩke maũndũ marĩa marekĩka. Kaigua mũndũ nĩ moraga, ciana nĩ cioragana kana mĩciĩ nĩ kũragana, kwĩna njũragano nyingĩ mũno cithiĩte. No bado no ekĩrĩte ngũbia ya mũndũ mwĩthĩ, koguo tũkorwo tũkĩigua nginya mũgambo wa mũndũ mwĩthĩ. Koguo gĩkorwo na kĩũria kana woni maũndũ mothe ndakwĩra nĩ mũtũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Ngiriti. Tũgwĩte Ngiriti twĩna Kamau, no nĩ tũgwĩkĩra gathũrũbĩ harĩa igũrũ tuge Ngiriti. Ngiriti nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ nĩ kũrĩa Kandarana, nĩ tũgũkĩmũmenya makĩria na gĩtũre nĩkĩekaga na maũndũ marĩa mareka magũtigĩra atĩ andũ ethĩ kana njũragano cironeka nĩ cianyihanyiha na gĩkĩro kĩnene, tondũ ũcio nĩguo wĩra wao. Nake ndĩmũnyite ũgeni, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ kwa Inoro? Sure, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ Njoroge wa Gĩthĩnji. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ nyue na Inoro yothe na arũgamĩrĩri yothe Inoro na Royal Media nĩ ũndũ wa kũhe kamweke ga gũka gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie mathĩna marĩa makorete mbeũ njĩthĩ, na mũno o hau no nyende twarie ũhoro wa mwana wa kahĩ ũrĩa ũkoretwo athinĩkanĩtio kwa ihinda, na no nyende tũrore ũrĩa tũngĩũkĩria mwana ũcio na tũtigĩre rũciũ rwake nĩ rwagĩra. Haya, no ũthomeire kĩ? Ndĩkĩte criminology kũrĩa St Paul's University diploma level, kũrĩire Macegeca itũra rĩa Macegeca kũrĩa Kagũndũ-inĩ, ngathomera Macegeca primary school, ngathiĩ Karate secondary rĩo hau itũra-inĩ, ngacoka ngoka St Paul's University ngeka criminology security management diploma level. Karibu sana na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka haha na nĩgetha tũkĩaranĩria na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩaranĩria. Nĩ ndĩreciria ũguo ngeita kamũcemanio ngeyũria atĩrĩrĩ, criminology rĩu mũndũ athomagĩra kĩ? Criminology mũno tũndiraga na maũndũ marĩa makoinainie na ũhoro wa wĩkinaĩ kana ũhoro wa kũrũnga mĩtugo, kwagarara mĩtugo na mũno society norms nĩ maũndũ marĩa macetetwo thĩinĩ wa mũthingi wa matũra maitũ na thĩinĩ wa ũndũire witũ. Kuma hau tũgoka thĩinĩ wa bũrũri tũgakora twĩna gatiba ĩrĩa ĩtũgaidaga kana ĩtuonagia njĩra ĩrĩa tũkũgera na mawatho marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mũno. Na tena tũkeyũria maũndũ marĩa matũmaga
andu aingi makorwo ni marehucuica na ciiko cia wikinaĩ. Taru kure kwa nyuka gondo-ini ni gukoretwo na ciiko cia andu kuragana riu itaragwo itaragwo ni homicide kana itaragwo ni twina cases cia homicide muno muno gakoraga ati mundu ni aroraga mwendwa wake, angi ugakora mwana ni aroraga muciari, ona rika rio ryenyewe rikanyitana rikanjia kuragana, makanjia kurwa makagia na mbara gatagati-ini magikena, ugakora ni moraganire. Na reke ngwire Njoroge wa Githĩnji, kwina mbu nene muno kuria gwitu Kandara na muno kuria gwitu Kagondo-ini, tondu ciumia 3 thiru ni turathikire ayuthi megukinya 5 na muno ni mwana wa kahĩ. Na niĩ nĩ njĩraga andu kaingĩ ati guthaitĩra mwana wa kahĩ, kaba guthaitĩra mwana wa kahĩ kana mũyuthi gukira guthaitĩra mũthuri utarukangĩte agathira. Kyo guthaitĩra mwana wa kahĩ ni guthaitĩra rũciũ rwitũ na guthaitĩra bũrũri witũ wa Kenya. Na nigo ndeyuria atiri na ndakirwo ngeyuria na tukirora mundu uyu wa kahĩ muramurora kuma na njira icio cierekete cia wikinaĩ kana muramurora kuringana na uria nginya kuhana kuria ni murageria nginya kwiyuria niki kiratuma nginya ciiko ici ciikike? Ni wega Njoroge, undu uria munene muno ni kwiyuria ati kwa ihinda riri mwana wa kahĩ kuma muthingi wake ni ha atereire ikinya. Tondu tumekoretwo tukimenya ati mwana wa kahĩ ni ukoretwo thiini wa utongoria, mwana wa kahĩ ni akoretwo thiini wa tukimwona agika maundu manene, no ni gwakinyire hindi mwana wa kahĩ akiriganirwo kana we ni mwana wa kahĩ na agicoka akihithana kuria thutha. Na ni turageria muno thaici kugeria kumira na hinya muingi muno, kugeria kuririkania mwana wa kahĩ ni we na hinya uria naguo no ria agereirwo ni kwihanda eta mwana wa kahĩ. Tareke tukihoro taru mwana wa kahĩ na arekora mahinda-ini maritu muno nginya kimuhuko kimeciria na kuringithanio na andu aria maraikarania nao. Sure. Uguo waiga macio nimo mathina maria mwana wa kahĩ aracemania namo. Wa mbere uguo wauga kimuhuko tondu mwana wa kahĩ gwakinya ningi ni uhoro ukonie mathomo, mwana wa kahĩ ugakora ni atiganeirio, wakora ni hindi ya opportunity ati ni hindi kuraheanwo mieke ya mawira, ugakoraga mwana wa kahĩ gutire handu arahota kuingira wega tondu arakora ni ekereirwo broko ni undu wa nyamu ino tumita kaingi jenda uhoro wa kuiganania tugikira mwana wa kairitu muno. Dranire bengi mwe one of the prime bank thiini wa thi iraheanire billions kwi foundation yetagwo Heart ya guthomithia mwana wa kairitu thiini wa Africa. Mwana wa kahĩ aratigwo kuria mahutini na mwana wa kahĩ kiriekire riria onire ni twatugiria mwana wa kairitu muno. Mwana wa kairitu akigitirwo kumana na maundu makoni akirirwo uhoro koni mathomo, agikirwo horo koni utongoria, agikirirwo horo tukianjia kuoya program cia kugitira ati mwana wa kairitu ati ni anjia guthinikanio, ni anjia kuripwo, tukiriganirwo ni mwana wa kahĩ uria we mwene affectagwo psychologically kana meciria. Tugakora mwana ucio riria atiganirio na kuria kana riria mwana wa kahĩ asodomizwo meciria make na thiini wa muturire wake ajagia gwicoka na kuria na akanjia kwimena we mwene. Na riri nirio ihinda riria riagiriru muno na ngwiciria riria twagirirwo ni gukira turi othe twiyuria atiri rucio rwitu ri twita bururi wa Kenya ri twita bururi wa Mugikuyu ri rwiha. Taru we wajira we uthomeire criminal investigation. Sure. Mweka maundu ma na ciiko ici cia wikinaĩ nyingi iria tabanio ringi ni mwana wa kahĩ ona gutika mwakira kairitu nake hari undu aragika ni murahota gukinyira kihumo kia mathina ma muraiga kana maundu ma mwana wa kahĩ arameka ndiki kana ngero ta iciro ringi tabanio ringi ni tuge mundurume cirakorwo ciumanite na kihimo eka thuthuria wanyu? Good. Wandu uria wikuo Njoroge wa Githĩnji no ite gukuhitha ni ati mwana wa kahĩ hindi rionire ni arekererio athire gucaria undu wa kumugitira kana undu wa kuigua ni araingira thiini waguo, agikora andu mamwetereire ningi na kuunja ruruka rwareho rwamwetereire rukimwingiria thiini wa ndawa cia kurebia. Mwana wa kahĩ akiingira thiini wa ikeno, tugicoka ningi mucii mwana wa kahĩ ni undu nginya wa kunegerectwo ni aciari, agikinya handu mwana wa kairitu agikirirwo muno ati mwana wa kahĩ ona ni eguikara na kuna gutire mundu ureciria uhoro wake, akiona wega no athiri agacarie kuria angiona andu mekumuyukia na ingirane nake. Na nikio mwana wa kahĩ athi oreire irabu-ini akiurira ndawa-ini cia kurebia, urakora nio marahura umaraya muthenya wa umuthi na ugakora nio maraiya muno thiini wa matura maitu. Na hihi mwamatuire tondu njo no muragikara thi nao mukaranirie nao
nĩ marĩ njĩra mangĩhota kumana na mĩtugo yo mĩũru kana maũndũ macio maroneka na mwana wa kahĩĩ kana angĩringithania atĩa angĩhota kũigua atĩa situation nĩ ũndũ gũtwarana na mũirĩtu wa rika rĩake atekũigua ta ahinyĩrĩirio kana ta atiganĩirio. Thengio ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ na nĩ ngoretwo ngĩrora ũndũ ũrĩa tũngĩteithia mwana wa kahĩĩ na mwana wa kahĩĩ ndirenda kũhũra mwana wa kairĩtu na hanini ndirenda kuga atĩ narĩ korwo tuokĩra tũrĩ othe twoe mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu tũmahe tũmĩeke tũigananĩirie okorwo nĩ gĩthomo rĩ mwana ũrĩa ũkũhota gũthoma ithe wa kairĩtu kana wa kahĩĩ tũmũhe chance nĩgetha athome gwakinya nĩ mĩciĩ itũ rĩ ũkoraga kana ga kairĩtu nĩko karagũrĩrwo tũkuo tarĩu Njoroge wa Gĩthĩnjiri gũkũhitha ithuĩ tondũ twarerwo twĩ tũmwana gathurarĩ ga thĩinĩ twagekĩra twĩ class 8 no ũrakora tũirĩtu tũrĩa tũreretwo natuo ona gakĩke harĩa thĩ nĩguo kanjia kuonia atĩ gathurarĩ ga thĩinĩ no gekĩre ndĩrathire rĩmwe thukuru ĩmwe ndĩrakora mwana wa kairĩtu tũkiuga nĩ tũramũhe sanitary towels kana tauro ya ũtheru nĩ tũrariganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũtarĩ nginya gathurarĩ ga thĩinĩ angĩkĩra mwana ũyũ wa kahĩĩ akanjia gwĩcokia ndĩrathire thukuru ĩmwe mwarimũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ boy child ataerewa tu ndarigwa atĩrĩrĩ boy child rĩ ekwerewa atĩa tondũ ũrĩa nĩ aheo kĩndũ rĩ kaĩ mwana wa kahĩĩ nake tũtangĩmwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũraheana tũtauro twa ũtheru rĩ mwana wa kahĩĩ nake tũtangĩmwĩciria tũkamũtwarĩra kaboxa kamwe kana twĩrĩ onake akaigua nĩ ara-accommodate kana nĩ aranyitwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa community kana thĩinĩ wa matũũra maitũ. He mũndũ ũngĩ ũranjĩra wĩ Njoroge ingĩona mũndũ ũcio atĩa na mwana wakwa nĩ mũthirĩkanie cukuru na gwitũ nĩ Rĩmuru mwana wakwa nĩ mũũgĩ mũno no cukuru nĩ wa cukuru nĩ wa B no rĩu Njoroge ena E ndeithia indakore mwana wakwa ndamũrora nĩ wa kahĩĩ ndamũrora tondũ nĩ mũciari mwana wake mwana ũyũ nĩ wa B no thaa ici aranyita E. Mũciari twĩna role tũrabatara gũkorwo tũgĩpray ona ithuĩ mwana waku nĩ ũrabatara kũmũrehe hakuhĩ nawe nĩgetha mwana akwĩrage atĩrĩrĩ mathĩna marĩa mami ndĩragerera kana mathĩna marĩa baba ndĩragerera rĩ nĩmo maya ndĩrathire Makuyu Boys mũthenya ũngĩ my wife nĩ mũhunjia na aratungata kanitha wa ACK wa kũrĩa Makuyu na nĩ o makoretwo me sponsor Makuyu Boys no nĩ tũrae na weekend challenge no ndĩna maratathi ta bahasha ithatũ ciana cia tũhĩĩ cikĩgeria kwandĩka ciũria iria ũrĩa cingĩhota gũteithĩka mũno mũno ũhoro ũkoniĩ performance no na magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno marĩa mara affect nginya mathomo mao thukuru wĩ mũciari no wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mwana waku rĩ anjĩrĩirie kũndropera ha mwana waku rĩ hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie gũthiĩ thĩ rĩ nĩ andũ arĩkũ anjĩrĩirie kũingĩrana nao andũ arĩa anjĩrĩirie kũingĩrana nao rĩ maramũteithia atĩa we wĩta mũciari rĩ ũroya makinya marĩkũ kũrehe mwana waku hakuhĩ nĩgetha mũhote kũmũteithia na mũmwĩre atĩrĩrĩ improvement kana gũthiĩ kwanjia gũkĩria mathomo tũtirabatara mwana ũcio oime E athiĩ B mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnjiri mwana ũcio tũrabatara twĩta mũciari kana twĩta arutani ũmũteithie ũrĩa angĩanjia kũ improve kahora kahora okorwo ararĩ E ũmũteithie ũrĩa angĩongerera point ĩmwe tu oke D- tamu ĩno ĩngĩ akiuma tamu ĩyo ũmũteithie tamu ĩyo ĩngĩ ũrĩa angĩongerera point ĩmwe oke D- no rĩmwe aciari twendaga gũcetera mwana ngũru ya igũrũ oime E okay whereby ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka nĩ mũritũ mũno harĩ mũciari harĩ mwana ũyũ ũrathoma na ningĩ egũthiĩ rĩmwe ũkoraga mwana ũyũ arerutanĩria rĩmwe agathoma nake arutanĩria mũno no ũgakora gũtirĩ kĩndũ ararehe kana kĩndũ aranyita tondũ meciria make nĩ matuĩkire nĩ makuirwo mũno nĩ maũndũ marĩa arabatara gũkwĩitũrĩra wĩta mũciari tondũ nĩ njũĩ nĩ mũikaraga na anake aya na nĩ mũthiaga mũkaranĩria nao o marakwĩra atĩa tondũ rĩu harĩa rĩu tũreciria na harĩa ũguo ũratwĩra no waria nao marauga atĩa marauga thĩna wĩha nĩ twarĩtie mũno na anake na mũno nĩ ngũcokeria anake a nduthi akũrĩa gwitũ Kagũndũ-inĩ ngatho na kũrĩa Kabati tondũ nĩ ndĩragĩire na ihinda rĩa gũikara nao thĩ ndĩramoria atĩrĩrĩ crime ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa society kana ũkora ũrĩa ũingĩrĩte thĩinĩ wa matũũra maitũ rĩ na mũno andũ a nduthi nĩ maragwetanio namo rĩ moimĩte nakũ maranjĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya mamwe marehetwo nĩ ithuĩ aciari tondũ twanyitire ciana citũ tukimakirira muno tukimanania muno ciana mwana wa kahĩĩ rĩmwe agakoraga atĩ ona ndarona mũndũ ũramurehe hakuhĩ akamwĩraga atĩrĩ ũreka nĩ ũru Njoroge mwana by the way wĩta mũciari he maũndũ he aciari tuga aciari maita matatũ
he muciari uria wira mwana na kanua no ureka ti wega no ndatwaraga mwana ikinya ria kumuonia atiriri maundu maya ureka ri ungika uri mundu ageragira maya unginyua bangi muno ri maundu maria mangituma maundu maria macungirira makunyua bangi ri makoragwo me maya tutiteithagia mwana witu na uria wa kairetu kumwira atiriri mwana wa kairetu wacera anake niaga gucera nao tondu tutingikiuga tutigwitura airetu itimate kuhikai no ihinda riri ungigia ihure mundu ageragira mathina ta maya sometime he muciari umurangenirie muno andeheire mwana wake wa kairetu akinjira mwana uyu ni ararugaruga muno we na nie ni ndigitwo ria ngumwika ndamwira ta muoyo mutware kuria mataneti rimwe one atumia uria mageragira ruo ruritu hindi ria korire mwana mwiretu zeronia ruo ruria atumia maragera umuthi uyu okiria kinjira nie ndaguthaitha nie ngwetikira kwamba guthoma nginya riria ngagimara niguo ngathie niguo ngajia kuingira na maundu ma kiwendo tondu ndingienda kuona ngigera ruo ta ruru njiga no undi undu ucio ngi mundu gwitwo Njoroge wa Githinji hena case dito muno muno kuria gwitu ya rikariretwo he nyamu twitaga peer group ati kana peer influence dikarere mweretanagirira ati mwana uyu tondu ntwathoma hamwe kuria macegeca tugetanira gakurubu kau tugathie secondary hau tugacoka tugatura tucerete itura-ini ritu na he mwana kiongi warikirie thukuru miaka 5 mithiru mwana kio ndari mucie mwana kio ndari wira no wira wake ukoragwo wikwendia bangi tukiumira ngo tukirikia anake itu makirua na unduire witu wa ugikuyun anake marua makoywo ni gakurubu gaka noro igatengania tondu ni mukuru kuri uri niwe ukumateithia no mwanake ucio ikarete ugo tondu arenda kumenderia bangi na nio makoragwo makiingira na muno na ayuthia yaitu na rikorwo twahota ku identify tumenye anake aria maratu ati ni tumetaga marera rika no ni bangi maramenderia tariu gikwire uhoro ria wi wama kuria witu ni tuhotete kumenya anake aria meingiranagia na anake aitu anini mararikia cukuru tariu marathie gwiga form 4 mametereirio guo mwanake rikia form 4 majie kumuonia ati gucera nao makiingira haria makianjia kuingira haria tauni-ini gucera mwanake ucio ni introduce kunyua bangi ni introduce kunyua njohi ningi ni anjia kuonio tuiretu turia twi kirabu na by the way na ningwende ningiariganirwo ni gaka kuria gwitu kagundu-ini kwina challenge imwe ya dawa cia kurebia na irabu na umaraya uria wingirite kuria utagetete mwana wa kahi iretu mena makiria ma miaka 35 na miaka 40 nio maingirite irabu-ini kuria no gakora mundu ucio ti mwendia wa kirabu no wira wake aturaga ku kirabu-ini atagetete kana gake gathie gacarie ciringi 1000 kana ciringi 500 goke kirabu kana gaka gacaria ciringi 500 na by the way ni ogyo kwina oira na andu akagundu-ini ni moe gaka hena kana kamwe kahi gakoragwo kena thina ukoragwo hana retardation problem thina wa kimeciria uguo kwigucia kamwana gaka kena miaka 14 koetwo ni mutumia wina miaka 40 akajia gutwaragwo kahoya mbeca tondu ni kuhoya kahoyaga gagathia kumukora akamugurira ikombe kuma hau magathie nako nyumba gwake kana gaka ngiaria nako tondu ni murata wakwa wa hakuhi muno twaria nako niwe wanjirie mitugo iria akoretwo akirutirwo na mbeca iria hoyaga athiaga gatwarira mutumia fulani tondu niwe umwitagia maundu ma ni muke tondu wanjira wikite criminal investigation no koguo ni process ya watho na ni maundu ta macio ni magire mamwe ni kuringana na nginya ndiramegwa ni criminal sure nitugeretie muno na njira nene na ni ngucokeria mundu gwitwo sifu wa gwitu ngatho mena administration na muthigari wa gwitu mwena otho ni arakira uthi retire witagwo Mburu ni marutite na ni turutite wira munene muno hau mbere-ini he ciiko ta iciumirite na ciari ndito muno ukora nginya ciana cia iretu ni ihikire no ngiririkana kwi hindi kagundu-ini kwarehetwo ni ahandi Kenya airetu magite mahu airetu ingi muno challenge iyo ni twageririe gutengerania nayo utuku na muthenya tunyitanage na mundu gwitwa assistant chief na mutumia ungi wetagwo Mama Jiga thita cio tuku tugathia kuhingurithia mirango ndotuku tondu twamenyaga we niwe woyaga ciana
we niwe mukoragwo na ng'ania na we niwe ukoragwo targetete ng'ania twoga tukahingurira twatia twaruta ciana tugatia twagutwara igoti-ini na magistrate ule wari kuria gwitu Kandara agatuteithia na njira nene muno gutigirira ni twakinyira ihoto na ni tuoha andu aria maragarara ihoto cia ciana ci. Haya ndirona ciria nyingi muno kwenda marakwirira maranjira atiri njamba ino ni ya gwitu Kagondo-ini is our market center Karit secondary ni kuo gwitu kubundite Kagira ona ni raria ega muno curi mwarimu Jagon. Haya mundu ngiagacoka kanjira atiriri njitagwo Kibeti maundu mau urariria ni mega no nje tunyitane rigwa Kibeti kia Muranga Kibeti wa Muranga wa kuria gituge igana maundu mucio no mende no de munyitane nigetha maundu ma mothe ma ihoto cia mwana wa Kahii ciro na njira yagirire nginya kiwatho ni maundu mariko hiyo ngiendekithia taruwe kuringana ore wonete ni rorete mwana ucio wa Kahii kana that boy child kuma hari ari no kamurora wega ni maundu mariko ngienda kana solution ingiuma ku kiwatho kimuikarire no ria kuhana ground twina maundu maingi muno tungikira mwana wa Kahii. Yes na Njoroge wa Githĩnji ni ndirageragia kwaria muno na gavana witu wa kuria Murang'a Irungu wa Kang'ata na hena meciria rokite namo makuhoyana ngiri 3,000 meciria ni uraiguite ndeto ici mundu kugia kana mundu agia kana akaheo ngiri 3,000 no he undu umwe ngwirire ati kaba tugitire ruru ruria twina ruo muthenya wa umuthi hena program cianoka na nigucokeria maito uri wa kauti uri urari ho ngatho muno Sabina Chege ni turarutithanirie wira nake wega muno miaka yakorwo iho miaka 10 tondu mutumia uyu ni turari na program turari na cio cirari and affirmative fund iria turaheaga ciana short courses tukamatwara kuria Micuki tukamahe course cia plumbing hair dressing tukamahe electrical na tugatigira ni twamahe nginya tools cia guthie kwambiriria wira undu ucio ngi ni turamaheaga ni turakoraga youth icokaniriire hamwe na muno nginya tuka encourage at affirmative fund ona uko yareti horo wa mutumia muno ni turaragia horo wa mwana wa Kahii tugakora macokaniriire tukamahe kigina gia gwikuria tukamahe nguku makahota kwanjiriria biashara na maundu mangi maingi turekagira na nginya angikuoya na guthomithia university he county government ya Murang'a ndireraga governor atiriri no na riu no ndiramutindika handu ha kwamba gwiciria mutumia we mahu maria me thiini wa Murang'a gwitu mahu 10 kana 10% ya 100% ya mahu maria me Murang'a 90% ni makwiyendera andu acio ni makoragwo makienda kugia mwana 10% niyo ikoragwo ati efozetwo rimwe ni situation tumetara training theory maundu makakorwo me marito maria matumaga mundu ucio ohenda no aya 90% mundu akiohanda ni akoragwo akimenya no nginya ndithie kliniki na ndirenda kugia mwana uyu na ndirenda kumugia health kiogo mbere ya gwiciria uhoro wa mwana andu tacio ri kigina kiu katangituerai aturehere thiini wa TVET citu aciongerere tere hari haituka gundu-ini ri ni hari na TVET no ndire equipment yo nemwe kana kindu na kimwe moiga ndi tuheanaga uhoro wa mechanic no gutire ngari ona emwe ithondeka gukundu kuu kwena uhoro wa andu aguthondeka indo cia mbao kothi cia moko no gutire nginya randa ingiteithia mwana kana ingihuthirwo uhoro-ini ukonie uhoro ukonie guteithia mwana witu tareke nyendaga tuthio kahora tuyuria atiriri Irungu Kang'ata akoretwe governor mieri kindu iri 3 koguo na tutigikiuga akiri kuhindio maundu macio makoretwo makihandika no oguo wakiuga ni mukwenda handu ha maundu ma maheo andu ra marathi kuheo twanari mbeca icio kigenda kiugitwarwo kuri mwana wa Kahii na niwe ni mwega waiga haya Beti Mugu wanajira ciana ni cigananio nginya thukuru-ini tondu performances mwana ni mwana kwa kinyiro ni performance haya mundu ngera korera kuma bururi wa Malawi ndanakinyira Malawi arerorera kuma mwena uriku Malawi ni gukiri kuria Lilongwe na ngogiciria no koroni kwa kiri mucio cio munene wa Malawi haya mundu gwitwa Biti Muguro arajira githua wako ina ka macaria ni muciari ndanyitorera iga haya Kezia Wairimu aranjuria Githĩnji mwana wa Kahii akinyete hau akinyitwo ni hau nigetha agikinya hau he the big man thina wa mwana Kahii ati no mwana Kahii ati thina twaga kuhe mwana wa Kahii and opportunity ithi tondu arume ona mena mekera mingi muno nginya ngoro nginya thirikari-ini no mwana Kahii no rasafa uhoro ria wi wa ma Njoroge wa Githĩnji ni umwe ati mwana wa Kahii hindi ria korire anjiririe guthinikanio haria the biu naje guthinikanio haria the biu athuri makiingira nginya mbara-ini ya atumia ya kuruira ihoto cia mwana wa Kairitu makiriganirwo ni mwana wa Kahii we mwene ati urakorwo na muthuri thiini wa itura handu ha support mwana nginya wa Kahii ona ni arakora mwana wa Kahii akamuringa ite kihere tondu ingi meciragia mwana wa Kahii ni mukora na ni kuri na maundu maingi muno maria marehaga thina na maria makoretwo magitu affect twita ciana cia tuhi
ndakwira ithuĩ ta ithuĩ niĩ ta niĩ ndarĩa tũitarĩ baba koguo ngoretwo ngĩmenya atĩ niĩ ndĩ mwana wa kahĩ ngũrĩire thĩinĩ wa society tiga nĩ mũthuri ũmwe tu wanjoire na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno wĩtagwo principal wĩ kũrĩa Kanjũkũ thaa ici nĩwe warĩ principal wakwa karĩti wĩtagwo Gakuya akĩnjoya thirikanĩtio ndarĩ Samba Boy by the way niĩ ndĩ Samba Boy ngirĩte ũguo ngĩthiĩ ngĩkora principal Gakuya ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrahetũkire na ndĩranyita 296 no ndingĩthiĩ secondary tondũ mami ndangĩhota kũndwara secondary ndigũkũhitha mũthuri ũcio arorire ũguo akĩnjũria mwanake wĩna mũtwe mwega ngĩmwĩra mwarĩmũ wĩ ndĩna mũtwe mwega akĩnjũria ĩkũ uniform meko mabuku ngĩmwĩra ndirĩ akĩnjĩra thiĩ kĩrathi ndathi kĩrathi mũthuri ũcio agĩũka hwaĩ-inĩ anjũkĩire na ithandũkũ na uniform na mabuku akĩnjĩra ikara kĩrathi kĩu ũrĩthomaga kũu na ũgũthoma kũu nginya ũkarĩkia that means tiga nĩ mũthuri ũcio wanjoire rĩrĩa ndarĩkirie ũguo class 8 andũ aingĩ mokĩte ona gwitũ kũria kana no ngũthiĩ ngandĩkwo Samba Boy tondũ gũtirĩ mũndũ wa expectaga ũndũ ta ũcio mũthuri ta ũcio tũtiowaine na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ andũ amwe aitũ arĩa moe mwana wa kahĩ nginya matũra-inĩ maitũ acio nĩo marathinĩkania mwana wa kahĩ handũ ha kũmũteithia nĩgetha akũre handũ ha kũmũteithia nĩgetha rũciũ rwa mwana wa kahĩ rũgakorwo rwĩ rwega marathiĩ kũmũthinĩkania ũrĩa angĩandĩkwo ta Samba Boy ũrĩa angĩtuĩka nĩwe ũrĩtahaga maĩ kũu na bunda ũrĩa mwana ũcio wa kahĩ angĩtuĩka nĩwe ũrĩa ũrĩhingũraga mũnara kũrĩa na gũthiĩ kwendia mĩtura mwana wa kahĩ akaga kũheo nginya chance ya gĩthomo ndirikanaga airĩtu arĩa twekanĩire nao class 8 mentors mokire makĩoya almost half of them mamoya makimatwara secondary niĩ ngĩgeria gũthaithana no gũtirĩ no ũmwe wajĩciririe no mwarimũ nĩwe ndathire ngĩkora ngĩmũface ndĩna ũcamba mũingĩ mũno ngĩmwĩra niĩ mwarimũ ndoka gũthoma na gũtirĩ ũndũ ũngĩ so mwana wa kahĩ thĩna wa mwana wa kahĩ nĩma nĩ mũthuri na no mwana wa kahĩ no rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrenda kũmĩta atĩ rekei tũkĩre umuthenya wa ũmũthĩ tugerie gũthaitĩra mwana wa kahĩ angĩkorwo twĩna bata na rũciũ rwitũ. Asante sana Kamau. Mbica nĩũrathikĩrĩria mũthuri ũyũ akĩaria na nĩ wakuma kũrĩa Kagondo-inĩ Mũrang'a na ritana rĩake rĩrĩa inene rĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kahĩ onake nĩeyũkĩrĩria na nĩahota gũcindana na mũtũrĩre ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ ndikawe na kĩũria hiko mũndũ ũgwĩtwo etagwo Nyiriti ti Ngiriti Nyiriti nĩ wageithĩka nĩ ndageithĩka mũno Kamau nĩ ũraruta wĩra mwega wa gũtetera mwana ũyũ wa kahĩ tondũ kairĩtu na kwanga nĩ gathire mũno nĩ gakĩrũkire nĩguo njiguaga gũkĩrwo na kahĩ nĩ karekereirio no gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ ya kũũra ndĩrĩ mũhĩti tũhĩti tuo tũrete ona gĩkũyũ akiuga ya kũũra ndĩrĩ mũhĩti nĩ theitagĩrĩrwo na nĩwe yambaga gwĩkĩrĩrwo karũgirie ĩgakĩraga yonekete nĩ yekire atĩa nĩ yagitĩirwo mwana witũ wa kahĩrĩ kĩrĩa twekire rĩ nĩ kũriganĩrwo nĩ gwĩkĩra nĩ kũmũtara tũmũririkanie we wĩũ wĩta mwana wa kahĩ akiura rĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ menyithia mwana njĩra ĩrĩa njega nona angĩkagimara ndageka atĩa ndakaumayo na reke ngwĩre Kamau thiĩ kana nĩ ũthiaga ũgacemania na mũrebi barabara agathiĩ agĩkũragia Kamau niĩ nĩ ngũrumĩte tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ambĩte gũtwarwo harĩa Sunday school na nĩ agereirio kanitha-inĩ na akĩonio njĩra iria agĩrĩirwo nĩ kũgera nacio na akĩrwo warumana ũgatwarwo gwa Saitani ũrĩa twainaga twana tũrĩa tũrumanaga tũgatwarwo gwa Saitani tũkururagio magiri-inĩ nginya mĩgongo ĩcũnũke aririkana atĩ mũgongo nĩ ũgaconoka akanja gũkũrĩma niĩ nĩ ngũrumĩte tondũ nĩ ekĩrĩirwo ũndũ wa kũmũgitĩra na nginya ona agimara ona umayo no aririkanaga kĩ mũthingi ũrĩa na arĩ kwa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka na basics cia kũririkania mwana wa kahĩ atĩ we nĩ weũ no tongoria ndĩrakenio nĩ mũno nĩ kanitha wa Catholic mũthenya wa Sunday ndathomete kũrĩa Catholic ya Gaicajirũ na ndakorire mena seminar ya CMA matongoretio nĩ Father Mũirũrĩ na moranagia atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta meta athuri a CMA rĩ arĩa marĩho moranagia atĩrĩrĩ andũ arĩa me age ya kuma mĩaka 35 gũthiĩ 25 rĩ nĩ aigana na twarũgamire tũrĩ andũ megũkinyana makĩrana campaign ĩrĩa nene mũno tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtigĩra nĩ twarikuruti ya ithuri na anake acio aitũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa CMA nĩgetha tũmaririkanie rĩtana rĩao na rĩtana rĩa mwana wa kahĩ tondũ nĩ ũrire mũno no ũngĩrora ũreri wa tene ũcio we niĩ na Njoroge twarerirwo naguo rĩ wĩna tofauti mũno na wa rĩu mũno bwana Kamau
tondu ureri wa tene muciari kana muthuri ni agiaga ihinda na ciana ciake na mwana wa kahii rimwe ni ndirikanaga twi Sunday school he muthuri wetagwo na ni mutigaire wetagwo ithe wa Haroni kana nyoike wa thinwa ni atwitaga agatwira atiriri we ngiriti uririkane kwanyu gutire baba we ni we baba we uririkane Kamau baba wanyu angiehera we ni we ungioya wathani wa muci ucio we uririkane ati tuga gutire we kahe utakarengwo mutwe na gutinio mutwe ni undu umwe atiriri no nginya urugame ta mundu agikoni ukwenda kuheaka gitio thiino wa society neguo ni wega muno gucia turikire tondu mathaa maitu ni mathiru na ni wega muno mundu gwitwo ngiriti ndu wa gwitikira kurugama na mwana ucio wa kahe ni arabatara mugambo no na agiteithagio no hako nake onanie kio tondu kiragwo mwana wikio ndagaga muthambia na ikora ti wira wake ndarenda kwathika ndarenda gutiika na ndarenda ndaraheana gitio acokio ni mundu kumuthambia tondu watuiria marathia handu nginya marora na kairitu ni keigite wega mwana kahe ni erekaniririo onake no nginya amenye ati mwana wikio ndagaga muthambia twina call yes Grekia thiini wa society tutayaka gundu-ini mwana wa kahi ni twamwiriria thome na mwana wa kahi akirutaniria muno na agithoma no twathoma kwina challenge imwe na thiino challenge ni contributor muno crime thiini wa society ni atiriri ni twera mwana wa thoma ri ni ugatwika na kwina mieke ya mawira no mwana wa kahi arikia guthoma ri agakora wira uria twamwiriire ri wa mbere gutire ni umuthe ungejetia arimu 10 muthenya wa muthe maratwara nduthika gundu-ini ni ngukuhe muthenya wa muthe ungejetia matereba 10 qualified and disciplined andu mena mitugo miega thaisi uhe chance ya andu 10 ona ndirathie na kuunja ngukuhera haha muthenya wa umuthe ungenjira andu mekite uhoro wa mass communication uhoro wa memerekia unjetia andu 5 ni ngukuhe na arikorwo muthenya wa umuthe tuokira twiyuria atiriri niki kiratuma mwana witu wa kahi ona igirana na ciiko cia umaramari wa mbere twita andu aria maumite matura-ini maitu rekei tusaririe ciana citu mieke ona na kuunja tumeherie thiini wa ha itura-ini matie gucera hamwe kamwana kau karoragirwo kagundu ri maranyitanite mega kurubu ga ciana iria mathomaga hamwe manyitare rimwe ni kwa reportirwo atiriri andu aya ni mathie manyitana marathie makaingira kirabu ona makaiya njohi ene ona rimwe magacogothana tondu me hamwe ni mekuraniria na arikorwo tuona chances na kuunjai bwana kama uwe tumarehe na gukui tumatigithukanie kure itura-ini mundu uyu herana rikare ure ni aguka na gukunja na thome uria muture othiaga na mbere na arikorwo tweka uguo muthenya wa muthe ngai wa moya murathime na ni ndakena muno ni undu wa kuhe kamweke na muona kamweke ringi no nyende guka muthenya wa muthe twarie muno uhoro wa boy child no nyende guka twarie uhoro wa crime kana uhoro wa ukora na wagaruruki wa mitugo uria wi matura-ini maitu na kiria kiratuma na resolution iria ndi nacio zikonie mwana witu wa kahi na ciana citu thank muno ucio etagwo ngiriti na no amuthikiriria wega araria no shamba witagwo shamba na kwaria no kona fifio undu ucio umite thiini wake wa gutigirira ati mwana wa kahi no etirie na makubi maria mekuo guku thi tondu kwina makubi maingi muno mangetheire mwana wa kahi ona mwana wa kairitu hindi ngiri tukarehe mwana wa kairitu na katuge nake mwana wa kairitu re nake arauga ati ona atugiritio ona kendange yao kaundu karamuthumbura njita Njoroge wa Githĩnji ndiri kundu nguthi tondu ngamba gucokerera na mohoro maitu ma thaa ithatũ mundu ramba kumagara na ndikane na iburi ni kama gwa kanya ni ndingethi na mbura ona ni ngoikara uko nginya yake mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family twina area ya borithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300
Haiso Properties Limited no turagutangathira Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma na mine. Lanet Oasis